Aya, o karatathi kau ga gatandatũ tũtanoima tũrathiĩ hau kĩanda tũgacemania na fimbo ya Nyayo. Ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria atĩ President Kenyatta ahiũragia gĩcuthĩ no Moi nake arĩ na rungu. Ĩ, na nĩyo akoragwo enayo na etagwo fimbo ya Nyayo. Ngathĩti ĩno ĩrauga rĩtwa Nyayo rĩaumanire kana rĩetanirio na Moi tondũ oigire ekũrũmĩrĩra makinya ma Mheshimiwa Mzee Jomo Kenyatta fuata nyayo. Na ningĩ njũgũma ĩno yake yarĩ trademark yake ya mĩaka 24 harĩa kũratuĩka atĩ arĩ amĩkuhĩrĩirie mũno na nĩendete njũgũma ĩno yake. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria nginya nyĩmbo nĩ ciainĩirwo njũgũma ĩno yake na ningĩ kũratuĩka nĩ ahutanĩtie na mũno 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 na yarĩ ngoro-inĩ yake atĩ ndangĩaumĩrire kĩrĩndĩ kĩrĩndĩ-inĩ ĩtegwĩka kĩrĩa atarĩ na thimbũ ĩno ya Nyayo. Press secretary wa Moi nĩwe Lynn Njiru nĩ aratarĩria ũhoro wĩgiĩ atĩ rĩmwe macerete kũrĩa Los Angeles bũrũri-inĩ wa Amerika, njũgũma ĩno ya Moi nĩ yagũire na ĩkiunĩkanga na ĩkĩgeria kũnyitithanio tũcere tũcere tondũ yathondeketwo na mũguongo no gũkĩonekana ndĩngĩkorwo ĩkĩnyitithanio na nĩguo gwatuĩkire thimũ nĩ ihũrwo na ihenya tondũ Moi nĩ athiaga mũcemanio wa Commonwealth kũrĩa Australia, Melbourne, Australia, na nĩguo gwatuĩkire mũndũ ũgwĩtwo Peter Rotich ũmwe wa ateithia a Moi ombũke na ndege na akĩnengerwo njũgũma igĩrĩ kuma Kenya akĩũmbũka na njege na ndege nĩgetha macemanie na Moi Australia nĩgetha amũtwarĩre njũgũma ciake igĩrĩ.